Mbica-inĩ ici cia CCTV cironania Ekuirwo aya makĩbunja ngari ciene na gwithara na indo rĩrĩa ngari ciaigwo mĩkĩra-inĩ ya barabara itiganiite bururi-inĩ. Haha nĩ nja ya mũkawa ũmwe tauni-inĩ ya Murang'a, na matarĩ thoni makoneka makĩhingũra ngari yene. Mũthuri ũyũ agacoka mũhuko na kũruta kĩrĩa arahũthĩra kũhingũra ngari ici cierĩ, na aroneka wega akĩruta indo na kũnengera atumia aya, na thutha mũtheri magethara. Arĩa manekora hatĩka-inĩ ya kũiywo indo ciao nĩ matarĩirie kĩgirĩko na hathara ĩrĩa mũndũ athiaga, no ndakoragwo na wa gwĩka tiga gũcoka mũhuko na kũgũra indo ingĩ. Bagi yakwa yarĩ na nguo ndaumĩte mũcemanio wa thikũ ithatũ, national ID, my job license, driving license na document ingĩ ciarĩ hau, nĩ ciairwo, nĩ ciathiĩte. No ũndũ ũrĩa wa kũmakania na wa magegania, andũ aya maroka makahingũra ngari, ndũrakora ngari na scratch ona ĩmwe, na ndũrakora ĩbunjĩtwo nginya ha kana ha. No kũhingũra itaramenya kana nĩ master key menayo marahingũra nayo, kana nĩ kĩ marahingũra nakĩo. Tũgĩkora hatirĩ handbags, tũgĩcicaria everywhere, tũkĩmenyithia management ya mũkawa ũcio. They were very cooperative, magĩtuonia footage ya CCTV, na nĩguo twacokire kũmenya atĩ nĩ ngari yokire mũthemba wa Fielder ĩna atumia atatũ na mũndũrũme ũmwe, mabunja ngari citũ. He kĩndũ araikia kĩhana T-shape, agathiora mwena wa right na left, mũrango ũgatinĩka, akahingũra na akaruta indo iria ciĩ thĩiniĩ. Ngari yarĩ my left signed, nĩ yarutirwo laptop, ĩkĩrutwo face ya radio, na jacketini yake harĩ na mbeca makĩria ma 5,000, onacio nĩ ciathire. Na tondũ cia mũici nĩ 40, mbica ici cia CCTV ciateithĩrĩria Ekuirwo aya gũikio ngono na gũcoka gũkinyio igoti-inĩ. And they order that the said suspect be detained at Murang'a police station for 5 days. So as to complete, so that the DCI can complete their investigations. With the view of arresting the accomplices and to make recoveries of the stolen items. Joseph Kuria wa Ngari, Rosaline wa Ngari Mwihaki, Jane Muthoni Ndungu na Rose wa Irimo Kihato maranyitĩirwo barabara-inĩ nene ya Thĩka magĩthara thutha wa gũtabania njama ya ũici mũkawa-inĩ ũmwe Murang'a. Nĩ ciĩko ciongererekete na njĩra nene gũkũ Murang'a. Nĩ ngwenda kũhinyĩrĩria mũno ũhoro wa gwĩkĩra CCTV thĩinĩ wa biacara-inĩ citũ na cia andũ a Murang'a. Rĩu ciĩko cia ũici wa ngari kũhingũrwo ciaya kũnyihanyiha thutha wa amwe a Ekuirwo a njama ĩyo gũikio ngono. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.